Mĩtĩ makĩria ma 1,000 nĩyo ĩhandĩtwo nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, muoroto arĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kũhithũkĩte atĩ nĩ gũkoretwo na ũthũkangia na ũtemi wa mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Ndeto ĩrĩa kũringana na County Commissioner wa mwena ũyũ Joseph Kanyiri nĩ iratema itemi nene harĩ ũnyihu wa mbao gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa soko unakuta mbao nyingi aidha tunazipata toka nchi za nje, Tanzania, Malawi, DRC, na hivyo basi nchi yetu hupoteza pesa nyingi za kigeni ambazo tungeweza kuziokoa ikiwa sisi wenyewe tutakuza miti kwa sehemu yetu. Na hii hatutafanya tu kwa siku ya leo peke yake. Kama watangulizi wangu walivyosema, hii ni jambo ambalo tutaendelea nalo, tuta-identify mahali tutakuwa tunapanda miti. Mĩhang'o nĩyo twarithĩtio na mbere hĩndĩ ya kĩririkano kĩa ũmwe wa arĩa makoretwo makĩgitĩra marĩa matũrigicĩirie, Francis Thuti, kũrĩa honge cia kũramata marĩa matũrigicĩirie ciũrĩtio gũthingatithia mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũrangĩra njũĩ, kuona nyingĩ nĩ ikoretwo ihatĩkĩtwo mũno nĩ andũ kĩũmbe. Twĩna ngirĩte environmentalist Wangari wa Maathai ndarĩ kĩndũ kĩngĩ aririkanagwo nakĩo mũno tiga ũhandi wa mĩtĩ. Thuti nĩ athiĩ nĩ ngũria andũ othe ndongoretie na ithuĩ tũnyite itemi twambĩrĩrie gũthondeka ikundi cia kũhanda mĩtĩ Laikipia itũ ĩthereme. Aikari meranĩire gũthiĩ na mbere na ũhandi wa mĩtĩ arĩ ta njĩra ya gũtwarithia na mbere kĩroto gĩa Thuti. Mvua isipite tu ukaona imetembea na wewe hujapanda mti. Tafadhali panda mti. Na pia ile miti ambayo iko kama sio lazima ukate ovyo ovyo, na ensure umetumia clean energy hata kama ni kwako nyumbani kupika. Ukitembelea bank tutakuonyesha njia mingi zile ambazo zimebuni za kuweza kusave. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.